Ũrĩmi wa indo cia ũndũire ũrathiĩ ũtiganĩirio na kũrĩ andũ marenda kũrĩma indo iria cioyaga kahinda kanini. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkundi kĩmwe kaunti-inĩ ya Mũrang'a kwambia kũgũrĩra arĩmi arĩa mararĩma indo ici ta ndũma, marenge, ngwacĩ, mĩanga na ingĩ na gũcoka gũcithĩa na gũthondeka mĩtu na indo ingĩ cingĩkĩra mwĩrĩ hinya. Groundnuts cassava, hiyo unga tunaichanganya na njugu karanga, sorghum na cassava. Na hiyo unga ukiitumia kama wewe ni mtu mkubwa ama mtoto, inasaidia, iko na calcium, madini ya calcium. Ugĩte mũingĩ ũngĩhĩmbĩria kũrĩa indo ici cia ũndũire nĩ ikũmateithia kũgĩa na hinya mwĩrĩ na oho kũhotithia mwĩrĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete. Thabai nayo ĩkoragwo very nutritious, nĩ ĩteithagia nginya kũrũa na mĩrimũ ta ya cancer. Hena mũrimũ wa BPH, ĩyo nĩ mũrimũ nĩ enlargement ya prostate, nĩ ĩteithagia mũno. Nĩ ĩteithagia mwĩrĩ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo wa kũgũra ndawa na gũturwo nĩ mwĩrĩ na gũkorwo na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, tondũ nĩ ciongagĩrĩra nutrients. Kwĩ indo tangĩthiĩ kũgũra nduka-inĩ ta calcium, ndũngĩthiĩ ũgũre calcium, no nĩ ũkũheo supplements, na handũ ha kũheo supplements ona kaba ũrĩte kĩndũ direct kuma mũgũnda. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari ya kaunti gũthondeka monanio maingĩ ma ũrĩmi wa kĩũndũire na oho gũteithĩrĩria mũingĩ kũgũra mbegũ cia ũrĩmi wa indo ici. Ta rĩu gũkũ Mũrang'a ithuĩ tũtikoragwo na exhibitions nyingĩ ta kaunti iria ingĩ, tũgathiĩ tũgatũngana na arĩmi, andũ magoka makona, makerirĩria maũndũ macio ma kũrĩma indo ici. Nayo thirikari ya kaunti ĩgateithĩrĩria through department ya ngirigaca kũ-empower andũ. Tuoete indo iria cia ũndũire, indo iria marathima cigĩthiraga, andũ magathi makaga kũhũthĩra, nĩcio tũthondekete tũgeka kĩndũ gĩtagwo value additioning, tũgathondeka mĩtu ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.